Barũthi TV, wega umagana muciĩ. Rĩu nĩ andũ rana hau tũgakinywa kamuciba twakĩrĩa kanyama tũkaenjoy. No a little did I knew nĩ endaga kũnjeheria on the scene. Endaga kũnjũraga. Yeah. So mũthenya ũmwe ndagĩthire kũgĩra rent. Ndathi kũgĩra rent rĩ rĩu tondũ kĩna ofici hĩndĩ ĩyo na kĩna thĩna rĩ rĩu gĩtũma andũ akwa wĩra. Otoguo na kĩa kwa wĩra like mathiĩ mekete mathiĩ makĩgĩre mbeca. Mũndũ ũcio rĩ augire timwĩre okay. Nĩguo rĩu na ndĩ kĩna thĩna. So I went. Rĩu ndathiĩ rĩ of course ndakuĩte fairo nĩgetha ngĩrore maĩ na thitima billing. Ngĩrora bill ya maĩ na ĩkĩihũria ya haja parking-inĩ na ngĩcoka ngĩrora thitima. Akĩnjĩra karibu nilikumbe ena acoka na hau thĩinĩ. Nĩ nto kereka ndĩrakĩandĩka. Aiguire cuma ya mũtwe. Ĩno rĩu. Can see here. Cuma ya. So how than nipe agoje kitu. Maitho ni ndiye okay. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ ũguo ngĩandĩka rĩ innocently ndo nĩ thakame yaroga. Pole. Ako thina cuma. No. This is it. Ndona ĩno. No. Na maitho makĩũra mothe. So rukuma hau gĩkĩoyo. Imagine my daughter my wife nĩ tarĩ mũciĩ. So rĩu atware na maĩ kĩhũrĩra. Rĩu nĩ hingĩra bedroom. My daughter ndagĩthiĩ ndakiumĩra ICU. Na gĩkara wiki temwe ward. So that was my shocking needed. Okay, I don't think ningakorwo na shock gĩteo in life there. Nderi ronda ndagĩtarĩ. And unfortunately by then madagĩtarĩ matiarĩ caring. So they didn't even prepare for me. Aje umana gũgĩtu muge kĩthiko na ndagĩtarĩ. One of the nurse. Kimuria, what do you mean? Yeah. What? Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũthi wa Thayo TV ndakũgeithia mĩarahuko kana hwainĩ kana rũcinĩ kana ũtukũ ũyũ kũringana harĩa ũrerorera rĩ thĩinĩ wa thĩ njũĩ kũndũ andũ marĩ toro angĩ nĩ hĩndĩ marokĩra angĩ nĩ rũcinĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ weo tũrũmagĩrĩra weo twĩroragĩra weo subscribe-ĩte weo join-ĩte na we mũrata witũ ũtahetũkagwo nĩ kĩrĩa tũragwĩkĩrĩra gũkũ. Make sure no wa subscribe nĩgetha maũndũ maingĩ marĩa tũrakũrehera haha makaga gũkũhetũka. O rĩrĩa twamekĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya mũno a very special story ingĩenda ũrũmĩrĩre na ũthikĩrĩrie. Mũthĩ ndĩna Bwana Martin Kimani, director wa Organization of People with Disabilities Foundation OPWD, na rũgano rwake araheire rũranduanda. Hena maũndũ andũ aingĩ mageragĩra matoĩkaine na ti hĩndĩ ũndũ ũcio wekĩka. We are talking of back in 2007 na kũu na rĩmwe na rĩmwe nĩ ũcemanagia na andũ aya na mũkarangia no matiĩtĩkagĩra gũkumbũrĩra ũrĩa gwathire. Martin ndonaga na no ndaciarĩtwo atekuona, aciarĩtwo akĩonaga. In fact ũndũ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ĩyo ndakwĩra nĩguo ehaga gũtũtarĩria na kũũmĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo hihi enekwo kĩũndũ ta kĩu kana akagĩa na ũhoro ũcio wa kũremwo nĩ kũrekera. Ũngĩhota atĩa kũrekera mũndũ agũtuĩte mũndũ ũtarona na nĩ ũronaga na nĩ mũndũ wacũngĩrĩria ũndũ ũcio? Hihi nĩ raithi kũrekera mũndũ ta ũcio watũma wĩkore ũndũ-inĩ ũcio? Macio na mangĩ maingĩ tũkorwo tũkĩmacira haha na ũhoro ũyũ rĩmwe na rĩmwe nĩ ũtũmaga mũndũ aigue na kĩeha na ũkaritũhĩra ngoro na ona rĩngĩ ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũraremwo nĩ kũ accept, especially andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ kũ accept magatũũrana kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ gĩkaritũhĩra ngoro o nginya ũgakinya handũ tũngĩrona depression. Nĩ ũhoro wĩna ruo no wĩkore ũtũire ũrĩraga maithori nĩ gwĩkora kĩũndũ-inĩ waikĩrio nĩ mũndũ hihi deliberate kana akorwo rĩngĩ ndendaga kandendaga no ũndũ ũcio atũra gwĩkagĩra ruo ngoro nĩ waremirwo nĩ kũmũrekera. Ũngĩhota atĩa kũmũrekera? Rĩu kĩrĩ haha tũkĩrĩ na Mr. Kimani Martin, the director wa OPWD, Organization of People with Disabilities Foundation. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrora mamwe ma macio na mũno makĩria ahote gũtũhe rũgano rwake ũrĩa gwathire na akinyire hawe nĩ arekeire kana gũthiĩte atĩa.
mbere ndaya undu uyu wothe kana tabarĩra no rareherwo ni Express Terrazzo Center and Hardware ari mari hari kana mari kuria bypass Eastern bypass haria wahituka kama kids uhituke thibitari wa RFH ni ukumakora hau mbere aya wira o ni gukuinstallera terrazzo makwendageria material cia terrazzo very genuine na magacoka magwikira installation kirio gwika ni kwaria nao ona wafatara tiles na kirio gwitwo kabro na shuma ungimahurira thimo ni njui mwaka ucio wakura kugia apartment iyo yaku stairs icio na corridor na veranda ciothe ni megwikira terrazzo na tiles na kidogo gwitwo kabro undu ucio wothe ukorwo mwega namba ciao cia thimu ni 0798 333 0798 333 wena yo gufatara safe box nigetha document ciaku itikana urerwo kana ihutio ne mae kana ciyo document icio ni ta title deeds birth certificate logbook certificate cia cukuru kana document ingĩ yothe sensitive urafatara safe box kwena meigana etiganite na mbere ya ngukuhe no morie safe box ni ndu ikoragwo ihana atia ni juni kumena hau screen ni we urafatara igana atia na ingigukinyira atia wi hau uri na yumaga mbeca cigana 0798 008 008 nikikaribishe Mr. Kimani Martin director wa OPWD Foundation. Karibu sana guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Wow, thank you very much. Ndakena gukuona ni wega muno na ndakena ona kugia na mwege ucio wa gutwetha I'm learning that ni ukoretwo ukinomerera kwa ihinda wanathikiriria de radio-ini no uratuitwo ria kunjatha. Yes. Thutha wa miaka iyo yothe. Yeah. Karibu sana. Thank you. Geithie murori wa Farodhi wa Thayo TV. Okay, murori wa Farodhi wa Thayo TV gucokeria ngatho no ikara hau twirorera mbe gucokeria ngatho. Yes. Na miaka rutute wira uyu utungata uyu ri ti waku no wa Ngai nego na tuge atiriri service to human service to human is service to God. Yes. Koguo ningorotwo guthikiriithie for a while na ona ringi no ndai kumenyaga ria ndakionaga tondu ti wa kiingira on the field ya communication. Yes. So wa mbere njitagwo Martin Kimani na wakamau ndio kundu gugwitwo Murang'a Kandara na ndeithe wa ciana ndi muthuri wa mutumia umwe na ithe wa ciana ithatu ona ingi cinjigĩũka ri no ngithure ngithura ya mutumia kotagwo Joyce Nyambura guciana ni anjirorera hari ari Ngai amurathime muno kunyitirira uguo anyitiriire. My daughter who is in digotindaga disclosed thukuru iri ari no guthoma rathoma high school. My son private digotindaga disclosed ni iriku my two sons I'm a father of one girl and I mean one girl na tuhe twiri. Okay. I'm so proud of them. Tondu Farodhi kagwira undu umwe ciana icio ciakwa ri ona citirikana ndionaga tondu nyembe njoke haria mbere hanini tondu ni gucoka gwire gitumi ya kwaga kuona muritu ucio we high school tha ici no erekeire kurikia ri ngira maitho na 6 months yeah na no first born so riu ndikiro mukuru ro uguo na riu no kugia tungi. Okay. Yes. Wow, riu ri mundu witu kwanyu ni kuhaca gicagi waku witu ni kundu gwitagwo Kandara Mugondu. Kandara sub county ya Kandara na ni Murang'a county. Murang'a county riu ukinyete kundu Kandara town ni ukinya njigua makiuga ati ni igoti ni ikuru muno no ti ikuru tondu kwina ringirero ndirakigua ndiragia ku rituka ni ikuru muno bali Kandara ni kundu kwega ni ngeragira hau ginuka gwitu kuria Kangari unakiona ti kundu kuru niguo ni kura upgrade so kundu ku mucii na ithe witu ni eregete kuhuruka na ni maitho itu akiriho na jirani no na iritu mugwanja no ni kimwana gwitu na hatiari haguthurira maitho makwa morire tondu iritu itu othe ni ahikuna tuge ni mathiete othe na othe me muoyo ni kuhika na makihigite na magathi maundu-ini mao and I thank God for that. My mom not to a first born asa first born witu riu ndo wakere mwisho I'm second last ni akuru na ndo akuru na makero ko Nairobi na I thank God for that. No hatiari hahuthu na kurio na kuri my mother na my father tondu my father tonyanyitirire muno ahurukie 2019 na 2018 na riu no akiona mwaka ucio mugima na kuma 28
riu ni akoretwo ena ni throughout na kunyitirira nginya mucii wakwa it was not a joke na ona hari ari ngai amurathi ngai amuige handu hega na maitu witu hari ari to ni njuno ngumuonia video no ariona ngai amurathime kaba kwira mundu ihwa riria emwe ni wega na kunyitirira yes wa nthomire ku no wega higo kigana ka background thomire ku mucii ku gwetagwo Kandara primary school kiuma ku ngithia high school gwetagwo Akara secondary school from there riu mune agithia wakirikia high school riu njikimara yuka kundu Nairobi no ndambire kurandi kundu gwetagwo Kawangware Kawangware ri ndatwarirwo na my cousin twendagia waru that was 2004 waru twendia muno farothi twendia waru with passion and everything ni kuma hau ri njoka thutha hanini 99 I mean yeah 2000 ndage na accident ya gari to ndoka kundu abere ndambire kurandi bahati ni guliganirwo ni hau ndarandi bahati ri ndarutire ira mieri 3 ndandikithitwe my sister my brother in law kundu handu mukawa wetagwo Mount Africa so unfortunately ngirigirwo ni ngari hau ni ngano mukozi wakwa no nyona tawa biriri ndaringwo ni ngari ri jaimire muno no fractures here and there riu gicoka ru gikiinuka that was 2000 I mean that was 20 that is 99 na 2000 riu ri ikara miaka iri muci na miaka iyo iri ri my father na club club ya you know the pub 24 hours club so I giro nduga mirire ku as a manager no mwisema agicagini matio jukaga wega to ndakihonete riu what happened riu my cousin yekijira ku gicagini kiureka tuthika Kawangware that's why I started my life along the way ri ndakirehirwo mbeca cia do accident ndekita 99 ndahirwo 50000 ndarehwo ri I was very impressed no ngiona ndikwendia waru ringi I mean ngendia waru so ngiona ndikwendia waru ringi so my sister ikaraga umoja by then so akikijira riu ri no tondu no kino te vesa no wabika undu rekaga atia andu ma umoja wan haha andu e utojesho hau niho ndaigire wira wa mari ndarutire ucio with a lot of passion ni ndari muruti wira kuma tene nyenda ngiti mari gukiona asadu haha ni hega igiga kinyothi so I started with the barber shop mari no ndakigerania so ndio hau ri marothiri ni ndabire kuri ari makabe kujuragia atiriri yes majita kim aha no ko wonete nyumba yako bora uni umoja wan so that's why I became an agent karogano wako ko the agent and gether wa kabiri wa utuga agent wa kurihagiria ndu manyumba kumarora nyumba ugiona atiriri torodo man interest muno nyumba le cia uri na especially moja tu karibangi na buruburu nigena connection jaga muno a lot of a very good connection and I thank God for that for favor no favor ni kindu kia muno na dida rejection at all kile nyumba I mean una ngeba ko herio wira mari so ngeno ru haha now is not adding up so ndiratigania hau ngethera ndo nyumba and now you see guthiko ni nyumba mundu by then that was around 2004 2005 no kumaru hau guthiko muonia nyumba is 300 da corporate we used to call it a viewing fee na gucie ne mewe ni koragwo ni etagio ni iro ngiri 35 ni to da ne ani ngihana nginya tari deposit ndakeneana to ne thia kaingiro ne to mikora ndaiwa no mundu ekaga atiriri when you used to no ndathomete gitigi kenge-ini ngoya namba hau ya agent we uria ndonire ri onire mwaki ndoka kumetigira gutiri kundu no ru ndakimenyire gukire agent official mena wabici mena wabici na ndo honest ni tukaga uwe akoni nyumba urenda ri ndari na varieties akoni kwenda one bedroom bed sitter two bedrooms so no na wothiru kuwo of course do keje office thire to githiru kana then you leave me with nothing we are dijakani no see now no muhaka at least you facilitate so by then we take na nduthi so they used to pay 300 shillings ru akigira wona nyumba igira ri then there's amount twakirehanagia nawe uratoigwa na maybe 1000 2000 yeah sure so along that way ndagire favor na muno customers clients tu na ene nyumba so they agree na kuheaga to wira oguo
So to cut the story short, nĩndaheirwo nyũmba ĩmwe among iria ciarĩ nyingĩ mũno kũndũ gũgwĩtwo Umoja 1H number 70. Mũndũ ũyũ Umoja 1 gwĩciria no athiĩ na nyũmba ĩyo H70. Nyũmba ĩyo rĩ, unfortunately mutumia wa nyũmba arĩ single mother. Na single mother rĩ, he mũndũ warĩ kũu tenant etagwo Rogers. Am I disclose? No gunya disclose rĩtwa rĩake etagwo Rogers. Rĩu Rogers rĩ, nĩ na thirĩ wa kuga around 60 or 50,000. Can't remember very well. Na ikaraga main house rĩu yathi wakĩna nyũmba ingĩ kũu cia gorofa. So what happened? That is back into 2007 now. Okay. Ndio tawira few. Nafanya kazi na ndina mawira mangĩ maingĩ ũguo, ndendete mĩgũnda ũguo, broti, na some other deals, Rĩu ndĩrenda kũheana exactly mũthenya wa kerĩ. Okay. Horo ũkĩhikania gũcoka ngwĩre, tondũ nĩ ndahikanirie 205. Okay. Hau nĩ gũcoka tũka. Haya, kuona ndũikarĩte kũmahikania? No. Ndihikanĩtie, ndihikanĩte tondũ ndahikanirie 205 mweri 25. Okay. Haya, kĩtũke haha Rogers. Rĩu Rogers died na arrears. No, aigirĩte kũu 1982. 82. No, na watho wa hĩndĩ ĩyo rĩ, remember it was before the new constitution. Ĩugaga atĩrĩrĩ, ũikara nyũmba ya mũndũ mĩaka 25, you should own it. Tũra mũrĩhaga. Na rĩu nĩ wĩkate. Na rĩu nĩ kũu nĩ nyũmba ĩyo. So ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, we Rogers ũcio rĩ, nĩ take advantage yo. Na mutumia tondũ arĩ single mother rĩ, akiona rĩu nyũmba no ndĩmethĩire agent. So mutumia ũrĩa ekire rĩ, na rohurũka ũhoro etagwo Jane. Nĩ erĩirwo mũndũ niĩ rĩu agent. As an agent. Na akĩhe wĩra. Agĩkena mũno. Na tũkĩrĩ mũthuri ũcio gũthiĩ nake na arrears akĩamba akĩrĩha ngiri 10 tondũ na agent. Na akĩmake a very good rapport nani. Na tutuĩka arata ma. We even took, okay, by then ndanyuaga cohi. I used to have ndahũthagĩra white cup. Na ndorana handũ hetagwo Ben Rose to akandorana hau. Aya, Ben Rose ĩyo no ĩmwe? Yeah. Tiaira ya tene. So rĩu nĩ ndorana hau tũgakĩnyua kamũciba twakĩrĩa kanyama tũka enjoy. No, a little did I knew nĩ endaga kũnjeheria on the scene. Endaga kũnjũraga. Yeah. So mũthenya ũmwe ndagĩthire kũgĩra rent. Ndathi kũgĩra rent rĩ, rĩu tondũ kĩna ofici hĩndĩ ĩyo na kĩna thĩna rĩ, rĩu gĩtũma andũ akwa wĩra. Otoguo wĩna anake akwa kwa wĩra like mathiĩ mekete mathiĩ makĩgĩre mbeca. Mũndũ ũcio rĩ, augire thimũ ĩrĩa okay. Naigua rĩu na niĩ ndikĩna thĩna. So I went. Rĩu ndathiĩ rĩ, of course ndakuĩte fairũ nĩgetha ngĩrore maĩ na thitima billing. Ngĩrora bill ya maĩ na ĩkĩihũria ya haja parking-inĩ. Na ngĩcoka ngĩrora thitima. Akĩnjĩra karibu nĩ kumbe ena agĩcoka na hau thĩinĩ. Nĩ nĩ tũkereka ndĩrakĩandĩka. Ndaiguire cuma ya mũtwe. Ĩno rĩu. Can see here. Cuma ya. So how than nipeagwo njĩkĩtwo. Maitha niĩ ndĩ okay na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ ũguo ngĩandĩka rĩ innocently ndonire thakame yarũga. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000.
Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Muda yokete. Pole. Muda twale nake na tukanywa nake. Unakapataga jikiri ugu. Twale na tukanywa nake. Na tugathi nginya taoni tugacera nake. Suru ndakunjura riu. Okay. Gwe hatiare hega riu ni ndora thakame yaruga fairo-ini riu kiamba ngigua. Ngiamba kumaka. Akugutha cuma ya haha. Ino. Uciano na hao. Mundu utrustite riu ni ona ti ndura understand nduramenya kurathia atia ngiona thakame yaruga fairo-ini ngimuri wanjeka atia kijerera ukuraga riu munyakari acima ya ujari akikingira na murango akihingira na kuu thiini bedroom. It was not easy tera huthu to kuma hau akuguthia na cuma this is it ndona ino neno na maitho makiura mothe so rukuma hau gikioyo. Imagine my daughter my wife netari muciri so riu atwaye na makihurira riu na higira bedroom riu my daughter Adosi makihurira ore thimu makihurira my wife thimu I was unconscious. Well, no ndamuhaire. I just forgive him. Ndamuhaire. Deep in my heart, ndamuhaire. Wait a minute. Hindi wa kugutha niki? Ndu ndaketa kunjura nigetha horo wira uthire ndiye kuingirira biashara ciake ndu wa mbeca citakarehe na rigia na nyumba. Remember, the constitution by then used to say that weka nyumba ya mundu miaka 25. Of course, mundu ucio ndabatie kuheria thigari. Turuta murihite mbeca. So that was it. Na thank God ya ikuire no ndageria kahinda karitu muno tondu wa mbere kuma riu huko ni gutwaro Kenyatta. So I went for ICU. Give ICU me just around 3 weeks itakuigwa because I had to be done operations na everything. You need akuguthaga kunine. Yes. Ona no bahati ya Ngai ati ndwakuire. Ndungirigwo thikiririo obvious no guthira mundu athiraga. Ndakora othe ni repair go njikitwo ha. A very big repair. Toru igithi ni toru kwi. Toru ni thiaga rimwe ngacemania na kindu ngaringa na mutu. Riu ni no njikarire thai. Of course I thank God tondu timaita maingi ndikoraga na ni thiaga very careful. Toru ni thia handu uri ungithiro thingo-ini uringo ha ugu. Ni no njikarire like 1 hour. Ndu aruo. A lot of pain. Na ko ni dawa no nginya nyue consecutively 1 month. Riu ni thia very careful. So I thank God tondu riu ndagithi ndakiumira ICU na ngikara wiki temwe ward. So that was my shocking needed. Okay, I don't think ningakora na shock ngiteo in life there you ndagitari. And unfortunately by then madagitari matiari caring. So they didn't even prepare for me. Aje umana ko tumuge kithiko na ndagitari. One of the nurse kimuri, what do you mean? Na we needed a bandage with you because of the operation. Kugu ona ndamenya ne urire maitho. I said no, of course do we. Atakwira? No, do okay, kagucoke utha hanini. Ndathi ICU. Niguo mundu ICU no me ndamenyaga. Riu ni na ndaiguire ri, ndiagitire nta hindi iyo riu ndaguthu. So all that time I don't know where. Ndiamenya kuria ndakoragwo ici. Riu nasi ucio riu no anjirire. I mean, I don't think nagucia magicenjirie and also I even also ukira gitumo giko wewe amuka hapa wewe kipofu wewe uone daktari tunataka kuosha. It was very dramatic for me and I thank God tondu you know nije no ucio no wajuragire ngoro few despite do ni kuringwo ri okay do wana kiga mundu anagia na accidentally ni we ungiohwo ri handu ri ndi ndukuohorwo soke hone
Yeah, isn't it? Nindo yate tondu mai ndikire mohe uthi niguo horo njoka nyambi kuona na thina maguru na thina bena wera wa wakwa. My friend, it was bad, really bad. Tondu niguo ndacokire rugikirwo who is your friend? Kamwira, what do you mean by my friend? No, ndikire mohe, what do you mean by my friend? Who is the most close friend? Ikimera etagwo fulani ona bambire kunjuria tiga guku taoni gicagi-inĩ na kũu gicagi tondũ mamenya obvious ndihota gũcoka wĩra-inĩ rĩngĩ so I was sent home rĩu ũngĩ ningĩ wanjũragire ngoro nĩ ũguo ngĩrwo ndũkona rĩngĩ no mũtumia ũcio ndũkona rĩngĩ no Ngai agĩteithia no rĩu nĩ macoka mũno ndatuĩka shocked no finally manjĩrĩria ndikona rĩngĩ no man my friend basi hahanaga atĩa hau na ndainũka mũciĩ haya na mutumia aku mutikaranĩtie mũno riu nĩguo rĩu hau nĩkwega mutumia nĩgũkwĩra rĩu nĩndainũka mũciĩ mutumia akwa ndakĩrĩ kũu thibitarĩ na no igua rĩu my first born in only 6 months Farothi ndikaigua rĩu hana nĩ thabarĩ ndonire nĩ thabarĩ haritũ habi niĩ ndaexpecta mutumia akwa no ore number 1 number 2 ndarigwo atĩrĩrĩ Ngai I have a girl surely mũirĩtu wakwa no nyende kũmũrera nginya ũrĩa ingĩera urengirire kurera mwana wakwa like in a good school and everything na rekire ale dara na sina macho shwari ndina maitho shwari and mura atako waji ko do not easy well no why did you go then so I decided to commit suicide for 3 times. But my wife, thank you Joyce, Rauli ma gaya ko adime. Binya mo dali ade. So nanyi 3 and I thank God for everything. Todu dagri ko roka matatu. For the first time rurira tuku muciĩ na kũu kinya mwĩtagwo CWA swa nĩthiagwo na timia every Wednesday so my wife akoretwo a join rĩu tũrari horo wa rĩrĩ nĩguo ndarutwo maitho mweri wa 9 so mweri wa 10 like now December now approaching now the December my wife akorwo naingĩra CWA so I was very happy tondũ ndatekire advantage kuona ndona kanya au akwĩnina tondũ ndĩ mũciĩ ndĩ nyike so I tried ndambere ngĩgeria gwĩka atĩ by then motorbike ciakwa tuciuma gitumana Firadan henda waita wa Firadan the purplish in color if you can remember it gikinyora ndatu kunyora mbere nginya moko ngirathi kigwa na ikua ngikira ria keri the second day the same day the same thing can happen a span of 2 weeks that week dagari gusuya mukada hari what happened gitukwa izare iguru ni jiono very muigi na ngigwa kiundu kenja matintie we kugureka ni uko ni urekaga nona ni kiundu waigua na ni mugaga idaragia Farothi God talks gainianagia and I swear gainianagia so I stopped giona the first time the second time that time no rugikara getara the following day mutumia adiamurikana by the way mutumia ndarutagira wira wa agent na disability ndo sarome kimata ya kurathime tondu njui no nginya unjirorere ni ana nyumba moja na moja tu ndani hete wira Martin kareke ka mbeca ciku niki nyumba itiri na andu naki ngimira maitho morire what noigua what my do you know acokie ko ni connect yakijira hey ukahandu town na office town ya UDEC United Disability Empowerment of Kenya. Iwa kedwara ko ni gunda gicokire ndugithina my father. Ya kinyandike marwa very fast. Akinduma Westlands githije na mutumia wariho ta Sophie. Akinduma rukundu gitagwo Machakos Technical for the Blind. No ndukariganirwo no turacira na mundu uyu.
o andutire maitho haya atabau kira tiri gucoke thutha hanini mundu uria atwarwo woka of course ni gwake ingerera andu na makuruta ni ohirwo okina nyitwo na ikio thiini na bodi na kima na bodi riu ri ona tutikinyete hau no igwa riu nenda no turire thutha ici ni ogunda gukinya riu negwa ni akindwara ni nyandikira mano ndathi Machakos technical for the blind nake onake ri it was hali hayo tondu ndina unona nuhuthirie mbeca na thibitari nuna kuma kandara nginya guka makandara tondu cira jurisdiction cia makandara so wow it was wari wira muritu but I thank God uyu uri gucoka riki wa njuria ri ni nyona njuga na mahakanire tondu ohirwo meri 3 kana arute ngiri 30 fine so justice ya Kenya hano riu ni of course na girojokia appeal no imagine farodhi gucokia appeal transport na fare na kila kitu naenda gucoka thukuru na kile wale ndirathukuma riu ici so me I just quit the school Machakos technical for the blind ngithigithama braille na rather with a lot of passion by the way ngithigithama ni weitikira bado kugo ndirathoma tu ni witikirite ndathoma nigetha ndu wa mwana wakwa urikana na merita mugwanja na nite mwaka do you know ni ndauragirwo ni mbura gapokete mareka ndaheo ni andu aratakwa tukihinga thukuru gatengera Machakos tuna mundu ukenda maguteithia marona thi kuria kadori ka 400 nigetha nyiruke na kana gaka pana ni don't ni dida kurikana ugu but I thank God tondu ndiraria nani gahona ndino kana kadori gatwara kana kau gakwa ako kana kau mwakena akena muno toni na gira thime baba itu ari ari na my mother ton manyitirire muno makijigira family yako wega ngitati nginya muthi you know ni complain but I thank God for everything do challenges cia kirio nyingi ngithoma cukuru no riu no agatoro ku riu ku ni ndecirige riu ku ndathire ni gwa kindu gitagwo tender ke ati wena nginya iro ni kuheo no riu no riu I thank God ono riu ndaigwira ndahonera to ndathi gakora andu angiri mahano tawe ona makiria tondu angiri mari hende kwa na bara etagwo riri suboutland defense ira na kumartia andu kwa riu acio angi marengetwo matu ni jeshi tondu mari gurubu-ini iyo makaruta maitho ni jeshi makagerongera njuru muno riu kona kabatae wacho kana yu akora mundu ungi at least athenjagwo mutwe na Kenya be njire mwiroreri wakwa we are all candidates of disability ithuothe na kai nino hoe ngai ona thu yako era nene atia farodhi ona we ranjirorera kana no kungenio ni ni kana no kurakari ni farodhi kundehe haha ni ndijoya mundu ole maitho mugima ucio ni wijira ngai na ndimuhoere inyuothe ati mundu othe ranjirorera ndakanone maitho mugima ndui to need they out of experience tondu kaba uciarwo tekuona tondu ndui wona yeah afuciarwo tekuona tondu ndui wona no ukorwo ati mani wonaga uguo ni hota gwitwara na maundu maku ni urehota kwikira riu ndakorire guo andu ningi muno ikora mundu ungi ringi ni ara kona mundu ungi ni arwarire itawo tumor tumor ya mutwe ona mundu ucio arwa tumor ya mutwe ri ona atuguthinjwo ri irathi na sense ithatu touch na sight na hearing ona mundu ucio na imagine ndarona ndaraigua na smell ekora nayo so ndigu ndaiga ngahora mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ati ngai areke tu muthenya ona umwe ndakanage mathina makura magitho kana trauma ta icio imita icio hitagwo tumor guthinjwo kana ki riu ndiku ni gundeciriria uhoro wa I mean what is this kawe ngai urandehire ku na mundu roya ngai ciuria by the way I even asked God oh my goodness no ndiku uri ni ndarotire ngiteithia andu mena mawathe twari horo 2010 riu riu ni jiga na dream ndio kuu no guthoma ndirathoma braille na computer na gikirikia ni makani gundacokire ni ndimenyaga uria ndeciririe yada hingire 2010 ngima kuu kiherivia ya tamu ngima ngiambi ku register foundation gucira no ukire andu uria itagwo from there ni ndurite riu ndiro cio muteithia
What? So I still remember the words iria Ngai anjĩrĩirie ngĩenda kwĩita tiga gwĩka ũguo ũreka nĩ ndĩkuonagĩrĩra ũrekaga. And still now tondũ niĩ ona no confess ona mwĩroreri nĩ akuona nginya Facebook witũ OPWD Foundation Facebook page uthi wone wĩra ũrĩa tũngĩruta ndĩ nyike. Nĩ ngũmĩronagĩra haha kahora. Yes. Eto Organization for People with Disabilities Foundation. Organization of People with Disabilities Foundation. Yeah. Rĩu nĩ ngũgũthiĩ through programs cianyu haha. Na ndona gwĩ kũmwe hindi gũteithagia na wheelchair. Nĩ hoyaga andũ a wheelchair na makahe. Yeah. Though they are normal wheelchairs. Which is okay. But my question is, your wife, nĩ ahũrĩrwo wĩra no wa gũthwo. Nĩ acokerwo nĩ ndagĩtarĩ. Mũthuri waku ndakona. Areactire atĩa? Niĩ nĩ areactire mũru. In fact, she loved me so much. Better than before. Tondũ anyumire thutha kuma gũkũ tondũ tũikaraga ũmwe. Anyumire thutha agĩtiga maũndũ marĩa ekaga tondũ akaga na beauty salon na everything. Akĩnyima thutha tũgĩthiĩ mũciĩ gĩcagi. Na nginya rĩu ndĩna kahĩĩ ka grade 8. Arauza mũirĩtu ũcio high school. Ndĩna kahĩĩ ka grade 8 tagwo Francis. Ũkĩgerera kĩndũ kĩu wayona kana kamwe. Shira. Tũngĩ ugĩte o ũtekuona. Akagĩte kuona gatigĩtagwo Francis nĩ ga 2010. Yeah. Na kau grade jigĩte 2017. Yeah. 2 boys and 1 girl. Wow. Very proud of myself. No nĩ nyonaga nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ nĩ aheire tondũ nĩ thank God for everything. Koguo rĩu mũtumia no ũkuonagĩra. Rĩu nyonagĩra maũndũ mothe. No nyonagĩra na ndĩ mũrata wakwa etagwo Jason mũthuri ũcio wanyona ndehe nginya haha. Ũcio nyitagĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Kĩrũ na Sunday ndĩ wahũragĩra. Ndarĩ ũtungata gũthiĩ kũheana wheelchair kũndũ gwĩtwo Mũiga. Na mbica icio no exposed Mũiga kũndũ you know na thengo ni ndeka ũguo njiguaga ndaiganĩra. Na ni no njĩre andũ aya aku makwĩroragĩra. Ni thengo ni nĩ gĩa kũrĩ na gĩa kũnyua. Mandeithie turute wĩra ũyũ wa Ngai. Tondũ nĩkona kwa nĩkĩondoka haha. Yeah. Na ni tamaka ndikindararira asa no ndirona and I always thank God tondũ njimanagia na mũndũ ta Barothi ni ndakũhũrĩra thimũ ũguo na njũrie ciũria ingĩ you just Ngai nĩ akwahire gwĩtĩkĩrĩka na favor that is it ona mũrori wakwa ndakamenya no nginya eke atĩ yes I know tondũ rĩrĩa wale wheelchair office gwakwa kana wahe tarĩu tũrathiĩ Easter holiday nĩguo Easter holiday no rĩ he mũndũ Kristo atukuĩrĩire minu Ngai hetũire mũrũ wake wa mũmwe nĩũndũ wa tha ciake ona wĩiguĩra mũndũ ũmwe ta ũcire na mũndũ ũcio hakuhĩ nawe mũtu wa ngano kana maguta ma kũruga na ndigũcia nĩkĩo Ngai andũmire nginya hau yeah no nyende tũcire na challenges iria ngeragĩra mũno tondũ nagerera mũno icio nĩcio njĩraga andũ tondũ haha ni challenge ya geragera mũno ona family yanyu we makwendete no matinje kwa maũndũ mamwe no ntonu wagĩa watheri gwĩkora andũ engage maũndũ-inĩ mamwe yeah ndiye tene makomenete ũkoneka totally say not even say totagĩrĩrwo ko you decide anything and nĩ nyendagĩrĩra kwĩra andũ mũndũ ena wathe ena meciria make right for example watu kwa msemani mwetana msemani kwa na musi kwa nyuka nake no with respect to urte interview and kwa dekiro comment ni ndo amena mawathe itodu wone toneka taptade matare sivia na remember ni donaga so I've lived both life njikaita kile so ukonekana ndure mushago wothe idea nduri raiwo ndakiona you know ona ukora ndo gito niciaga nao muno by the way ona mehuchaini muthuri gimata ako ena ngari makiria maithano no ukora nginya sako-ini ri ari cia mari yake ndimotu tondu na disability tondu ndeke meho marona you know they think better than meciragia hihi gũkokio nayo in a disability yeah dressing yeah taruni na githia ũguo Barothi thiĩte ũguo na magũrũ tuna mũndũ koguo mũnene gũcuka tondu ndrona ndroi Naigua. Kana mwato na mundu uno tida ici MC not tida ici tondu at least Ngai nyagetura ni ndathimite mbere yo ri irathire muciĩ mamenya ndirona ri wakionaga mundu twacemania akonda tura
kero si mwinake kamwira no wanyona kamwe ko you see ruka igwa mauru no nake mundu na mwinake ri tondu enake ni wendi wa Ngai na gakwenda ri mundu cio ni agukwira baadaye no racia gutigwo na kironda kihana tia ngoro kiuru mundu muraikara nake mukanyuana na mukarianira me thank God po nena ona hire gwitikirika na ni ahire forgiveness na mundu wothe wanaje ko uguo na mundu wothe hihi wananyona baraka hituka tondu ni mewe na muno makoni na manyone hihi maybe in future utiri mundu ngoragwo ni ndikona uri na mundu asa ndi marekeire othe ona rojo cio warutire maitho ndi murekeire no tondu okono watumire thiu tungata-ini wa BnB Foundation aguteithia andu mari na mawathe na mathina mao ni thank God na no watuma hihi tigano we no ko hihi ndijarire muroreri witu ngetha mu inspire. Wow, it's so painful. So yani muturire waku wacenjirio na mundu na no njira kwira agent ara marajirorera agent urajirorera ukoro ikiafu na tenant tondu ngi sura tu say andu mathukire mitwe. Yeah. Welcome to Cool Palace BnBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BnBs, where every stay is a blend of luxury and ease. Orona efarothi, please. Watu kudina mundu, umenyerere mundu. Yeah? Tonu nduramenyera ecirĩa thĩinĩ waku. Yeah? Nithe maundu mangi njikaga riu ni ngoragwo muno nginya ndakwaria ndeto acio mena mathina ta macio. Tondu githii wakora mundu muciĩ riu muthuri ndagurukire tondu family yake ta riu reke cidirana ya mutumia. Murume era kura kana gake na in fact ndia matwarĩire irio no ni kwaga ya kuria tondu muthuri wake nake ni mundu wa njohi kana agationaga agatiguaga na gatiaragia na family ta icio inya na lengo tondu na nini Ngai ndeithagia tamaka ndahoya andu uhoti na ona ni ndiwe niki favor yo ni genagia tondu kira yothe kigerete moko-ini makwa from Five Foundation na tuhota kunyira ndotacio na makari akira mwana ucio ikaraga no wariria nyina wao ri atiri jaga cokwo ni thari no amwira mutumia waku we no worire maitho ndaguteire tondu thina wa andu mena mawathe waciara mwana muru athuri kura moraga ande marageria muno na murigo wothe barothi tamaka urekageria atumia na atumia inyima muri andu agoro giko iki kia mutumia waku gukorwo akunyitireire nginya thaa ici ni kianaga kuonekana mĩciĩ mĩingĩ especially where by case yo ya happenera mutumia athuri aingi ni kura moraga kana hindi ya otogo iga kana gaciaro thiini wa mucike na disability athuri aingi ni kura moraga. What is your comment about it? It's very unfair tiwega by the way tiwega onawe ni handu njugire handu tukiaria mundu wothe ni candidate wa wathe ona no haice ruthi haice handu haha ona gwendo na ngari no haice ruthi uge na accident ona no kome tamaka no kome muthe rucio kwa rona wana uhitwo ne kahindi kana kindi there you are tare my friend etagwo mwini kade mugete tondu gucie na gweti ta one ndo metaga ani kariuki muitu ucio ri macuari tondu twanaria nake muitu ucio niki heirie Ngai nakio ici na andu mairorage muno na wona ugithii na maguru uguma wona maithu tukiaria kundu ta guku Ngai kugera kundu kunene muno no ga support ere ungihota ona mundu ucio ni mbaya kuma barothi waigua andu ta ithuĩ tureka program ta icio tureka Easter holiday ate guthi kuheana mutuna maguta please engage yourself na kaba we kiate taru turona atiri sore gukwira ogui na ndagwa guo ujohere kana muroreri wa kwa jehere hena mahunjire ngi maroka kuhenania mitambo-ini makahotherwo mbeca magathi ikeno-ini kaba hothere andu ta kiria bundu kuhota guthi guteithia family imwe ari andu kuma kana andu kuingi yeah so and I thank God for us to do Ngai nĩ atuheaga courage na power ya move on to do gutogika and now the government is doing nothing. Yes, because you reka let me get there so ne juga kana ngari ku challenge thirikari no but of course no thirikari ni handu ingi sure yeah to ringi no uri mundu ha comment ini
what is the government doing? Thirikari no ĩremba, but we are there. Tukaiga Ngai nĩ wega. No niĩ nĩ nyendete kuga forgiveness. Kwa tuhanire na hau no ndenda twambe turore tukirekereria wahotire atia kurekera mundu ucio, because that is turi a Kristiano ndirarega no akorwo he kindu kĩritũ hire mu Kristiano nĩ kurekera mundu ta ucio. At what point wakinyire ukiona riu ri no nginya ndimurekere? Nĩ ũĩ kĩndũ kĩmwe Bible ndigirikana Bible says ati ũru wa ngoro nĩ ta ũru wĩ mahĩndĩ-inĩ. Nĩ Bible verse yo. Can't remember very well if Queen yake ũru wa ngoro nĩ ta ũru wĩ mahĩndĩ-inĩ. Yeah, rĩrĩa ndamenyire ũguo ngĩmenya ũru wa ngoro nĩ tondũ ona utigo ũcio rĩu kaba ũcio wakĩnjĩkire ũguo gũkĩra mũndũ ũkũĩ aragia wĩ harĩa aragia ũru waku wĩ harĩa rĩu no ũrĩa marĩ tena kaba wakũgũthirio ũkĩmenya na ũru nawe agĩthiĩ gũkĩra ũyũ wĩtuaga nĩ mwega no araria arĩ hakuhĩ nawe. By the way nĩ hĩndĩ ĩyo barothi ndora maitho ũguo tondũ Ngai ndakĩheterithio ũrĩ naguo tondũ by the way no mũndũ kĩna kĩndũ rakĩngĩini kana kĩ ndiakĩrĩ nginya na ofici andũ makĩũraga. By the way all the people ara now no my PA gwiraga atĩ kĩrĩa tondũ twakora handũ Osops na hata Osops na makadakora mũndũ hau akũnjĩraga hoere nyone. So those are the challenges. Kujira ati nyuvenga tuthia kahoera nyone rugo muri ushwari nĩ akũrĩhagia mbeca ati kuhoera nyone rĩu ko rĩu I mean rĩu nda thi utungata ũyũ nĩgetha at least ngethe mbeca icio ũrakiuga igũre mũtu kana kana rugari kana ahoera nyone you know. So one ũkwĩraga atirĩrĩ kuohera forgiveness rĩu nacio nĩ muoheire by the way rĩu nĩ akwendete gũthũkia ngoro yakwa ndoka gukuri mathaa makwa nĩ mahikĩte njuka gũkũ gwaku no ranjĩra ndũgame ahoere nyone na ndĩmwethere ngiri igĩrĩ cio nĩ ng'aragu kũmũgia ahoere nyone. You see rĩu mũndũ ũcio ndamba no ũngĩohera mũndũ na makana ndarĩkire kũmenya barothi ũkahĩtĩrwo nĩ mũndũ ũmuohere ona maũndũ maku matirũgamaga aca ona ndoka ndera mwĩroreri wakwa haha atĩ agũrĩre mũtumba ndũ ĩmwe ona wenda kũragũrĩre atĩ kĩrĩa mũtumba giti igĩrĩ ningĩ by the way diapers na sanitary pads cia itũ ciũkie icio tukamahe mweri Sunday na yokite ndio maũndũ ma Easter holiday kama hiyo you know Ngai yakũrathimĩra hau koguo unforgiveness he maũndũ ĩrũgamagia maingĩ mũno na irathimo nyingĩ mũno by the way kwanja tondũ maũndũ ma mĩciĩ nĩ imenanĩtwo mũno ma nyambe njuge ũguo na ona mũndũ wa wĩkire ũru ũrĩkũ gũtirĩ mũndũ niĩ anjĩtĩkĩtio mũthĩ barothi na mawĩtĩkie kana ũrege gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kĩgo kĩũru mundu agika mundu to mundu cio ajiki na ngĩmuohera nĩ kũrĩ ukulu you alive gũthũkĩria maica ma completely but I think no nĩ riri wa Ngai ona ciana ciaku tũgĩkorwo na bitterness na mundu to ũcio maigua ũru mũno no nĩ muonagia atĩrĩrĩ let's keep on forgiving acio nĩo makĩũĩ the power of forgiveness like my daughter mareke wa my daughter ona twĩnake ndũngĩkua no nĩ anjĩraga dad hapana mundu ucio ndagĩrĩirwo gũtũra muoyo Ngai atangĩmũraga ici no mwĩra no my daughter no ihi moneti kono horo to cikie ciragimara ũguo no maica nĩ ikagimara tuge agĩa na mũndũ tawe kana tani acemania na mũndũ ucio no mwĩke ũru no na mũndũ macio no nginya muonie forgiveness toni thayũ ndũkorwo barothi wa thayũ na nĩ njugaga thayũ nĩguo mbere wow rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe amen na he hĩndĩ mwe mũndũ akirata akaigua tokũria Ngai na warekire ũndũ ũcio wĩkĩke nĩkĩ ũngĩagirĩrĩirie ũgithirarĩ wĩra-inĩ wake no maũndũ mamwe Ngai nĩarekagĩrĩria tumekĩke hihi kwa ũgoci wake na nĩkĩo tũtaheirwo mweke wa kũmũragia ciũria tondũ tũngĩmũragia ciũria imwe nyingĩ mũno nĩ koguo tũkũiganĩra na ũguo gwathire na ũguo gwekĩkire twĩna mwĩhoko arĩ na kĩene na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo wow ndio mathaa makwa nĩ mathiru no nyende hihi ndaigua mwena program cia Easter maybe no cigwete no heane namba ya thimũ kwa gũkorwo na mũndũ ũkũhutio okay tuna program cia Easter tũrathiĩ haha mũkuru kwa Njenga na twĩnengete gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩandutu ambĩra kĩrĩa tũrĩ no feeding irio no wĩkĩona na wheelchair warĩthie barothi wa ũrĩmi barothi wa thayũ sorry kwarĩthie na namba citũ nĩ 0725 925
025 icokera rĩngĩ 0725 925 025 na ndĩnyihĩtie mũno mũndũ oke tu na mbeo tu wa gũteithia nĩ ũkũnyita njĩtagwo Martin no ti maũndũ mangĩ tu gũteithia tu nĩ wakugai andũ a diaspora nĩ tũmwendete mũno na mũtũsupportaga mũno no njokerie mũtũhe mũtumia mũrata wakwa ngũcia nĩ ũĩ AUS nĩ akorwo tũnyitĩrĩire mũno njĩra ĩmwe nene mũno etagwo nyina wa Wairimũ rĩngĩ no atwone Ngai amũteithie na mũndũ ũngĩ wĩna hau angĩona tu na agerere kũrĩ ni namba-inĩ yo 0725 925 025 niĩ Ngai nĩndathimĩte at least no nyende ona ni at least getha program ici tũragĩka the organization of people with disability foundation getha tũkĩhota kũmove on na gwĩka maũndũ marĩa tũragĩka Ngai akũrathime mũno no tũmahoere awa mũthingu tũgũcokeria ngatho mathaa maya kũngĩ nĩ mĩaraho kũngĩ nĩ rũcinĩ na kũngĩ Mwathani nĩ mũthenya ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩrorerio wakwa ona borothi Mwathani mũrathime na muonekanire tondũ platform nĩ gũtũma amenyithie andũ aingĩ atĩ Mwathani kũrĩ kuohanĩra Jehova nĩ ndakũhoya baba mwĩrorerio witũ baba arohutio Mwathani nĩ ibo ũrĩa marĩ nake hau kana na ithuĩ support na njĩra ĩrĩa angĩhota kuona Jehova mũrathime onekanire borothi Jehova tarora Mwathani no mwĩkĩte maũndũ mega Mwathani ona production ndum yake nĩ njega Jehova mongerere matukũ na mongerere mahinda Mwathani mũteithie Ngai ahota gũtũconnect na andũ arĩa Mwathani the destiny connectors onake Mwathani thĩ mũreke acemanie na destiny connectors ndahoya ũguo Mwathani njĩtĩkĩtie na nĩ ũkũnjemania na destiny connectors tondũ nani Mwathani no nyende foundation ĩno ĩnenehe na ndeithie andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka ndahoya gũretĩkia ĩno Jesu Kristo na ndetĩkia amen. Wow, thank you so much na tukurekeria hau na Mr. Martin Kimani makuria kwa OPWD Foundation ugithii kule Facebook ni ukomona support ile yothe kuno kone wheelchair kuona kone bufa ya mutu wa ngima kana wa ngano maguta kana kire giothe kuona na walie nake na nabe oheana na ndocio ndi gukorwo ri mwega kwikone wheelchair no anirie nani nyande kumukinyira nigetha mahota gucitwara kuria gubatairie rimwe ti wega gwetangaga muno ni tondu Ngai nio igitumi kia maundu maria mothe tugeragira na maria mothe marekika miturire-ini itu tokorwo uma hau ni ugukwete ngoro ni kuona hihi ta wina mathina maingi ta Ngai ariganirwo niwe ikorwo niwe Martin ati mundu atuma wa kuona gwaku gukinya muthia atekwenda kumenya ka wina family ka wina ciana atekwenda kumenya muturire waku aho thutha-ini ugaikara atia agwika uguo tu watigwo tekuona no Martin agite na ngoro ya kurekera mundu ucio we nawe no gutetia uratetia Ngai wiyurie kana ufataire kumutetia gatagati gaku we na Martin no ufataire gutetia Ngai ugena mahinda mega. God bless you so much ni undu wa kwirorera gututhikiriria na muno makiria na kugia na ihinda riu ria guikara haha na werorera Ngai witu ni mwehokeku. Nĩngũrĩkĩrĩria na kũrĩa gwa safe nĩngũkũmenyithĩtie kũhe namba ciao nĩgetha ũmahũrĩre 0798008008 kũrĩ we ũrenda safe box na kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. Namba cia thimũ nĩ 07983300 07983300. we nawe ũngĩkorwo nĩ ũrabatara live streaming services kuoerwo video kũhũrĩrwo mbica gũcutĩrwo advert Farodhi Studios mari ho thĩinĩ wa magongona mothe ũhiki mathiko rũracio ngurario magongona macio mothe birthday parties live streaming services na kuerwo video kana kuhũrĩrwo mbica no mahũrĩre 0718 4433 0718 4433. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Asante.